Umeto thutha ni murata wa muhiko muno wa hakuhi witagwo Kamburi Danieli ukakamburi reka ito muhurero hero ega Kamburi thank you na Mungu lino witu tomaga tushogothe ashogotha akarwa thank you muno Karangu Ngai akurathime murega inyuothe atongoria itu mabishop maitu na aini na aria twakora ihinda-ini riri mwathani arogocio gitagwo Danieli Kamburi ndi muini wa nyimbo cia kugocera mwathani na otoguo Karangu auga ni muhonoku egerekania na nie tondu na ndi muhonoku na ni nyumburaga Jesu ni mwathani igitokoria ndeto cia baba wa Ciru kana muhiko ndingirikia arari murata wakwa wa hakuhi muno na njira nene kuma gwi ciana ona mucii no ndirikane kiama kia mbere kireke muhiko aningiire tondu muhiko ni aria ningira kiama ahuthiritwo ni Ngai wa mbere twamenyanire na muhiko o ihinda riu Elijah Mira auga mwaka wa 1994 hindi imwe CD hindi ria ciendagio goro ni ciokire cikigwa bei na hindi ria ciagwire bei CD MJs Karangu ciendagio ni Bishop JJ na ni magwithirie bei marikia kugwithia bei muhiko tondu ari mundu mugi ni atirire uguo CDs MJs ciagwithio bei noguo CD igigwa bei tondu yumaga ciringi 200 ngimuria atia akinjira tondu CD ne yuma ciringi 10 na dubbing yari ciringi 25 igithie ciringi 5 uguo CD no yume ciringi 50 mundu uria twendeirie maratathi ma mbere aria ndirauga maratathi ni moe a muigai wa Njoroge ria twamwendeirie maratathi maitu augire ni kumuhenia turamuhenia muhiko wa Njiru augire erire muthuri ucio nigetha witikie ni twetikirite gutema ni wega nyambe kunengere plate ciakwa tondu plate niyo yahuraga maratathi twahirwo ciringi 400 nginukia 200 nake muhiko akinukia 200 na tondu munene wa Njung'wa na ni njui eguku no wari ciamani wa kuhurana na uria twekaga na mekagira mucemanio haria mapwaki mena muthuri twendu gwitagwo Kigia wa Esther na Ndoti na muigai wa Njoroge makihura uguo twekaga muhiko ni anjirire amwe na witu ni aingi ngimuria tugwika atia tondu ni twero mathigi anjirire tugwita neti neti ni munene na munene no nyenda uguo kona iguru hari uri munene ni uria akinjira munene ndiri anyita milioni 2 inyita-ine na tungimenegera milioni 2 inyita-ine no yuke mwena witu munene ni atigira mucemanio ucio tondu wari chairman wa mucemanio wa kuhurana na ithuĩ na ni njoi Bishop JJ ni uramenya rugano ru amundu gwitwo Kigia wa Esther maiguire munene ya mera reka ainde matue riu ndiragia uria mundu gwitwo muhiko aragia hindi yo munene amatiga okiria gitukora muhiko oririe neti uri wanyita milioni 2 inyita-ine ngĩigua munene auga na muhiko thingithio ni wenda gucũthĩrĩria ni wendaga rĩngĩ kũthua ngotho muno witha mabiu ni guotha milioni 2 inyita ngĩigua muhiko ya neti ni chorichiana ikonia ngĩigua oneti auga ona niĩ nĩ ndatema maratathi mundu gwitwo munene agituika wa mwena witu aini aria mokite thutha uyu ithuĩ twatomire CD yume ciringi 50 twina mundu gwitwo muhiko wa Wanjiru
kuma hau nigetha ndekie hende twathite na guku gitari karangu twina muthoni wa muhiko arohuruka uhoro tugicoka tuone manamba matiari maingi mari manamba ta 50 ndaiguire muhiko amera bara ni njega no ni iri minoga no itana makurwa ndigienda gwikoria ndirekire China tondu endagiria jana ichogwe ria arahurire China muno ndonire o jana icio cia iticoka rimwe thutha hindi ria ciamenyire na muhiko wa Wanjiru twakuirwo bibi ndege rugano rwa muhiko rutingithira he kaundu ngwenda kwaria ni undu wa andu aya mena kamera ici na riu ni ndacenjia riu ni mutinjui ni kunyona munyonaga mutigage kuoya handu haria horu muoyage haria hega na mutigage kuri andu marathi makirumaga aini makiugaga aini ni ngui na kuri anake angi marathi makiugaga ati toinite hindi imwe kuri anake marathi makiugaga mainite hindi imwe na muhiko na kwaria wa maanake acio ona tiarika ria Mwangi wa muhiko ni ngumuthaitha muno na mana roho wa Ngai tondu internet nditharagia na hindi ria wathi wekera ndeto ciakwa njuru ni ndirona ati ndirona na ni no njuge ugirwo ureho haria ndi tondu ni njui kwiruirira ndongoretio ni Ngai na tondu mundu gwitwo Bishop JJ ni araririe ciugo ici ndamuthaitha thiini wa Mwathani tigai kureka tigagai kuoyaga o haria horu tondu riria muroya haria horu ni ithuĩ turathukiria ritwa mundu gwitwo Mwangi na ciana cia Wanjiru na Wangeci Mwangi Ngai ena hinya na Ngai niwe mwatigirwo baba wanyu rekeria huruke uhoro aramutigire muri agima mutinatigwo mwe ciana cia ngenge Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Asante. Tuhurire kambũri rũhĩ rwega rĩmwe wa arata mũhiko hakuhĩ